Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa mugwanja cia miaraho ndoka kumenyithia maria mareketie kuhanika na maria maragithio na mbere na kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi ni ria kwajiteka gitonga wa Wambui. Tukianjĩrĩria ni ati Julius Ethekon uria wendekithĩtio gũtuĩka chairman wa IEBC ni athurimitwo ni kamiti ya bunge ĩgiĩ watho na kihoto na uiguano wake no uria wari governor wa Turukana no uria ni muthiti wa hakuhĩ wa President Ruto o hamwe no kinyanĩru wake gĩgatiba ni gatagati ka maũndũ maria ekorete agĩterera. What would you tell Kenyans is your experience with the electoral process that warrants them confidence in you to actually ensure that Kenyan elections are free, fair, verifiable, and credible, which are the parameters of a successful election in each given year? I think, Honorable Chair, the elections in Kenya, I think over time that there's been a lot of improvement in the way we manage our elections. Let's give credit where it's due. But we cannot also deny the fact that there have been challenges here and there, including some incidences where there have been electoral malpractices, including rigging of elections in some stations. But having said that, I still trust that our electoral system and laws that allow us from the polling station to protect our votes, that allow us to transmit our votes safely, I think they will work. And it's my role to enforce as the new chair. It's my role to work with the various stakeholders to ensure that we do the right thing within the commission, but also working with other stakeholders, including the investigative agencies, to address some of those complaints. Honorable Makali is asking, what are you bringing to the table? Different from Honorable Chebukati and Kivuito, Chesoni, all the way to Montgomery. I think I bring to the table my passion and commitment to this country to consolidate and entrench the democracy that we need for stability, for economic development, and for prosperity of this country. And I have all the necessary tools, whether in law, in conflict resolution, in managing election as a project. I bring those multiple tools and skills. What is your net worth? How do we value you so that we are able to monitor you? Because we know very well IBC may be a very lucrative place to do illegal business in the breach of the law and to abuse that office. What is your net worth? Honorable Chair and members, my net worth is estimated at 276,882,237. Made up of what? Made up of mainly assets, land, livestock, some Safaricom shares, and motor vehicles. And motor vehicles. Yeah. Ucio ni Erastus Ethekon ari mbere ya kamiti ya watho kuria bunge-ini ya gĩbũrũri kuria aria mamuritwo kana aria mamurirwo ni President William Ruto. Makomishona mugwanja umuthi nirio maũkoragwo makĩigĩrĩrwo gabiro ni kamiti yo ya watho na ni mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere ni ũkorwo kiamũkĩra mohoro macio mohoro-ini maria maitũ maũkorwo makĩrũmĩrĩra. Tũgĩtigana na icio ni ati meharĩrĩria mothe ma ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Madaraka maria magakorwo kiharo-ini kia Raila Odinga kaunti-ini ya Homa Bay muthi wa rucio marorete kuinikirira mihang'o iria iraterefo ni ruhonge rwa Biraro. Mwandĩki wa mohoro Mase wa Ndia wa Mũrĩithi uria wambite kambi kaunti-ini ya Homa Bay ni aratucorera mbica ya maria marathie na mbere kiharo-ini kia Raila Odinga mbere ya ũkũngũĩri wa mambura ma 62 ma Madaraka ihinda-ini riu magokorwo makinyitanira na Njenga wa Wambui. Wa Ndia, mwaro ni waku.
abironi achier ko walk Raila Odinga Stadium Homa Bay County ogoneta kugate ndira mukira imwe kwa imwe kuma kibaro-ine kia Raila Odinga county-ine ya Homa Bay na guko kira kirathi na mbere ni mebarĩrĩria mamuthi wa madaraka maria magakorwo magitabanio muthenya wa rucio President William Ruto akirigiriro gukorwo niwe mugeni wa gitio uria agakorwo agitabania mambura maya na kiroko kia umuthi ni tuma na murugamiriri kana regional commissioner wa county no Flora Arua akiugate gatagati-ine ka mibango iria yariro niguo gutigirira ati ugiteri ni mugacirithie theine naja wa county ya Homa Bay gatagati-ine ka maundu maria makiariro ni gutigirira ati imwe cia barabara iria sigirete theine wa county ya Homa Bay na makiria kibaro-ine gike kia Raila Odinga kangikoro kwi mundu utagakorwo agiuka theine wa county no barabara icio nigikoretwo ikibingo na magakorwo makionio njira iria magereirwo gukorwo makibuthira na kuo andu aria magagikorwo makeigira makonio kuria makeigira na kuria magakorwo makeiga ngari ciao na ni undu wa kibaro giki gigakorwo gigikua kana gikuite andu ngiri 20 aria magereirwo gukorwo maikarite theine wa kibaro giki aria matakabota gukorwo makeigira kana makiona mweke wa kuingira kibaro-ine giki kiria gikabingurwo mathaa-ine ma thaa 11 cia kiroko nirio muingi ugagikorwo ukeigira theine wa kibaro aria matakabota kuingira ni gugagikorwo na TV igakorwo nja wa kibaro kuria magakorwo makithingatia mutaratara uyu wothe imwe kwa imwe mate kuthineka kana maundu make makithiaga na mbere na kwa uguo mebarĩrĩria gukinyira riu ni marikite na kibaro-ine giki biraro ikithie na mbere gutigirira ati ni iragitira na kwa uguo mebarĩrĩria mothe kuringana na uboro uria tugikoretwo tukiamukira ni ati maundu mothe ni marĩirwo na ni mabangitwo na kwa uguo kirigietereirwo no muthenya wa rucio gatagati-ine ka ageni aria magakorwo makeingira theine wa kibaro giki ni ageni ati ku theine wa thirikari na age ona kuma nja wa bururi na kwoguo ageni acio county ya Homa Bay ikirigiriro gukorwo ikigunekana njira nene gatagati-ine ka maundu maria county ya Homa Bay igunekete namo nyundu wa mambura maya madaraka ni gukorwo ati ona riria tukuthiururukaga theine wa county ni tuonete barabara ni ithondeketwo o ndumwe na maundu maingi magakorwo magakigacirio kibaro giki kia Raila Odinga Stadium kiria kiambiriirio mwaka wa 2014 ni thirikari ya Homa Bay igitongorio ni Her Excellency Gladys Wanga ni gikoretwo gikithii na mbere na mitaratara iria yagiriire gikoretwo gikibaciriro no indi regional commissioner ni atwirite ati ni tondu mambura maya ni makithirikari koguo thirikari ni yoete mweke uyu wa gutigirira ati kibaro giki mamwe maundu maria matarari magacirithitio kana matarari meigitwo theine wa mutaratara ta gwikira matawa ja na theine ni mekiritwo koguo ino ni mitaratara iria iyukitio ni thirikari nene ya kibururi na koguo aikari ya Homa Bay aria twaraneirie nao no gatho maracokia kwi thirikari makiuga ati mambura maya madaraka ni toria tugaga na kithweri mungeni njo mwenyeji apone koguo aikari a Homa Bay maretira gukorwo makiona ati theine wa mithenyeyo mebarĩrĩria maya makoretwo makithii na mbere ni monete mogaruruku manene ni monete maundu manene na koguo ona ene mikawa wonjoria ni utheremete ugagikora nginya andu marauma kuma nja wa county no uguka kwonjoria theine wa county ya Homa Bay aria meku ugakora ene mikawa aria makoragwo na nyumba cia gukomo ugakora muthenya ta waira gukinyira ira gutirari na nyumba onemwe ya kuona mugeni angikorwo akiigira theine wa county ya Homa Bay goka gukoma na koguo macio no mamwe mamebarĩrĩria maria marathi na mbere muthenya wa rucio ugitanyo gukorwo muthenya mwagiriru na muthenya wina umithio kuma kuri aikari a county ya Homa Bay na onaja
Joki mwaro kuriwe studio na jugi ate o ginya ba muthenya wa rucio rire mambura maya magakoro makithie na mbere no tukuthie tukimenyithagia mwiroreri wa Inoro TV mamwe ma maundu maria marathie na mbere na tugakoro imwe kwa imwe kwambiriria thaa 11 cia kiroko o ginya riria mambura maya magagikoro makirika kuma kibaro-ine kia Raila Odinga Stadium kaunti-ine ya Homa Bay. Joki mwaro kure studio Jetago Mase Wadia wa Mureithi erokamano. Alasia mwanya muno makeria marikito wa mohoro Mase Wadia wa Mureithi na ndirigwa thiku icio waikara kou ni uragithie ukimenyaga nginya ruthiomi no ndikiwe ritwa riria maragikunania kou rikoretwo ririko na turi kou kaunti-ini ya Homa Bay ati commissioner wa gitaro kia Nyanza Flora Mworowa augite ugitiri wa gikiro kia iguru ni mugacirithie na ni kwarirwo mitiratara igwete niguo gutigirira mambura ma madaraka matinagia na gatithio augite president wa Slovenia Nataša Pirc Musa agakorwo ari mugeni wa gitio mambura-ini maya. The stadium construction, which began in 2014 with the first phase completed late last year, funded by the county government of Homa Bay, has been finalized with the support of the national government. Madaraka Day traffic and crowd management. Ladies and gentlemen, may I also announce that arrangements have been made to ensure security and free flow of the human and vehicle traffic within Homa Bay town and its environs. We have a visiting head of state from Slovenia, Her Excellency Nataša Pirc Musa, who will be visiting the country and will celebrate the 62nd Madaraka Day 2025 with us here in Homa Bay County. Na uhoro ucio wigi mambura ma madaraka tugakorwo turi na njira ya imwe kwa imwe muthenya wa rucio andikitwo mohoro matongoretio ni Mase Wadia wa Mureithi ro hamwe na Njenga wa Wambui marikitie kwamba hema ciao kou mwena ucio nigetha gutigirira gutiriki undu uriku kana uriku ugakorwo ugikuhetuka. Tugetigana na icio ni ati thirikari ni itumite gikundi kia mwanya kia ugitiri kaunti-ini ya Embu niguo kungethanira na ekinae aria makoretwo makiagagia aikari tauni-ini ino. Munini wa president Kithure Kindiki augite ni maraniirie na minister wa ugitiri na kuiguanira kuninira aikari kigiriko giki kuria oritie ekinae kwineana kamuira makinyeirwo ni guoko kwa watho. Kindiki oho ni oritie ateti kwaga kuingirania na uteti utungata-ini wa muingi amuhinda ria uteti tikinyu. Salama hapa Embu wahakikisha ya kwamba hao wakora wote wamepatikana, ndio wajibu kwa mujibu wa sheria, na kama hao wakora wataleta ujuaji tutawafanya vile tumefanya wale ambao ni magaidi wa Al-Shabaab na wale ambao ni wezi wa mifugo ambao walikuwa wanamnyanyasa watu wetu. So mimi nataka tu mjue leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Mnanisikia? Si mimi ni jirani yenu hapa? Si mimi napitia hapa kila siku nikienda Nairobi na nikitoka Nairobi? Mimi siwezi kukubali ati watu wachache wachukue sheria mikononi mwao, and I want to assure you, you will hear no more. Nake president wa Slovenia Nataša Pirc Musa ni akinyire guku bururi-ini muthenya wa umuthi na gukorwo guku gwa kahinda ga thiku ithatu. Musa amukirirwo ni minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi oro hamwe na minister wa maria maturigiceirie Deborah Barasa. Icera-ini riri agukorwo akiaraniria na president William Ruto ciigie kugacirithia thayo no gitiri oro hamwe na njira cia kumatia ndugu ya mabururi maya meri. Oho ni agukorwo mugeni wa gitio hindi ya gukungwira mambura ma madaraka maria magakorwo kaunti-ini ya Homa Bay muthenya wa rucio. Icera-ini riri ni ria mwanya amu ni ria mbere we gucera guku bururi-ini.
Ndeto-inĩ ya kĩhani atĩ mũirĩtu ũmwe kuma mwena wa Olkarau ni arakorirwo atharĩkĩirwo na akahahamwo kĩmwĩrĩ mwena wa Olkarau na thutha ũcio agatigwo na nguraro njũru. Kũratuĩka arahithũkĩirwo ũtukũ wa gũkĩa Jumaa agĩcerera tatawe, ona gũtuĩka rĩu nĩ ahonoketio na ararigitirwo thibitarĩ-inĩ nene ya JM Kariuki Olkarau, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 arahithũkĩirwo agĩthiĩ gũcerera tatawe mwena wa Olkarau arĩ itĩna inini gũkinya mũciĩ nĩ andũ matoĩkaine arĩa kũratuĩka maramũnyitire kĩa hinya na thutha kũmũthecanga na tũhiũ itũra-inĩ rĩa Huruma. Kũrerĩkana thutha wa kũmũgera ngero ĩno, ekinaĩ acio maramũkururirie manyeki-inĩ kũrĩa akorirwo erigĩtwo, no ahonokio na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ nĩ andũ a wendi mwega. Nĩtũhũrĩirwo thimũ rũcinĩ na toro hena mutumia ũtemangĩtwo agaikio na haha mahuti-inĩ, na nĩtũhotire gũka na niĩ nĩnjũkire na ndekinyia ho na ndakora mutumia ũcio ũrĩa mũtemange ũrĩa ahũrĩtwo na ndaima nguo ona ĩmwe na indo cia kĩrĩu nacio igatarũrangwo. Ndiganie njũkire ndona mutumia ũyũ no kwĩrorera arerorerwo, gũtirĩ mũndũ ũraria cia thibitarĩ, ndaratumia mauge mbu ũyũ nĩ muoyo ũrathira. Na rĩrĩa atumia maugire mbu noguo oirwo atwarwo thibitarĩ. Tũroria nĩ tũrenda gũkorwo na security ya kũigana. Thigari nĩ tiga gũthiĩ patrol thaa igĩrĩ kila mũndũ nĩ arorora, ona nĩ ndathi kũgũra nyeni nĩ gũkorwo na patrol ya mathaa marĩa ma kũrinda mwananchi wa kawaida na gũcoke kũgĩa na Land Cruiser 2 kana 3. And it's so unfortunate ati mwana nĩ mũndũ very selfless. Mũirĩtu ũcio ona amakĩte no arĩ nginya kuga mbu ona haha harĩ athiũrũrũkĩrio nĩ andũ aingĩ. Na njoke ndĩhoe society buyo waigua enda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau kwaya gũkorwo no ũhonokie muoyo. Nĩ ngero imenereirio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ hamwe na gĩkundi kĩa atumia kuma mwena ũyũ na arĩa marateta nĩ kwĩhĩrĩria kwa ngero ta ici. Oho no matabanĩtie mũrũrũngano magĩtetia wagi wa matawa, rĩu makĩenda thirikari ya Nyandarua kũmathondekera nĩguo kũnyihia ngero ici. Nyandarua nĩ twĩkĩte hotspot ya maũndũ ma femicide na GBV na nĩ tũrabatara kũmuvwo na ihenya mũno na nĩ tũkwenda tũrorerwo mathaa marĩa ciana ithiaga cukuru tondũ ira nĩ kũrarĩ na case ya mũirĩtu wa form 3 wa Weru Secondary arathecirwo na kahiũ rũcinĩ agĩthiĩ cukuru. Nĩ tũrambure muthirikari tondũ wa rĩrĩ constitution cia Karau nĩ nene mũno na ĩna ngari ĩmwe. Ngari ĩyo nĩyo yuma Pasenga, ngari ĩyo coke kwĩrwo mũndũ nĩ oraganirwo rũri ĩgathiĩ, ngari ĩyo ĩgathiĩ Kaimbaga na Land Cruiser nĩ ĩmwe. Kĩndũ kĩrĩa nani ngĩhoya gavana witũ ũtwĩkĩrĩre ndawa thibitarĩ ĩrĩa na matawa mekĩrwo haha nĩgetha ũtheri oko kuma na ũtheri mũnene rĩ mũtumia ũcio ndangĩgerirwo ngero ĩyo, andũ nĩ mangĩkuonete. Yabe support thirikari itũ ya gũkũ na Land Cruiser icio na thigari icio ithiaga na ngari icio rĩ mongerero tondũ nĩ twĩmekuo matereba gũtigatuĩke ndereba nĩ ũmwe arahiũranĩrio ta mũbira nĩgetha kĩndũ gĩake handũ rĩ hagakorwo na mũndũ ũroka na ihenya. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Olkarau gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Egatho Peter Mwangi. Nao ataaramu rũhonge-inĩ rwa ndawa marauga mathĩna manene marĩa mamagũmĩire nĩ wĩra wao kũingĩrĩrwo nĩ ataaramu a maigĩrĩra o hamwe na ndawa itakinyanĩirie ikĩro na itarĩ njĩtĩkĩrie gũkungio gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 ya mathomo ma ndawa University-inĩ ya Nairobi maugĩte wagi wa maabitha aiganu a kũrora wagĩrĩru nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ya kũng'ethanĩra na mathĩna maya. Wangũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Rũhonge-inĩ rwa University ya Nairobi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta anyitĩtari maũndũ-inĩ megiĩ ndawa mogomanĩte gũkũngũĩra mĩaka 50 kuma rĩrĩa mathomo megiĩ ndawa university-inĩ ĩno mambĩrĩirie. Arĩa mathomeire gũkũ no macokete maneneha mathoma gĩthomo kĩa igũrũ magathiĩ kwambĩrĩria university cia pharmacy rĩu cikinyĩte nĩ hakuhĩ o 8 in other public and private universities. Koguo no tuge University ya Nairobi nĩyo nyina wa pharmacy, mother of the pharmacy training in Kenya. Gũkorwo maũndũ ma ndawa maingĩrĩirwo nĩ andũ arĩa matarĩ na ũmenyo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matarĩirio ta mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Andũ twĩtaga quacks, andũ arĩa makoragwo matirĩ na ũtaaramu wa ndawa ona maticiũĩ no makageria gwĩtua no mahote. Na rĩu hau ũcio nĩ thĩna mũnene mũno tondũ ona nduka cia ndawa
chemist ni gukora ni duka nyinyi muno cina ataramu gukorwo kuri na dawa cingiragio guku bururi-ini na njira ya ngungo onaguo no thina ungi ni gukorwo imwe itakinyanirie ikero na ingi itetikiritio. Kuna ile tunaita panya roots. Watu watatoa dawa Somalia ama Ethiopia ama Uganda, wanapitisha na hawasemi ni dawa, wanapitisha kwa hizo njia na wanadanganya watu, wanaanza kutumia. Zingine utakuta ni dawa ambayo imeletwa kwa kutumia kwa ajili ya tuseme hiyo diabetes unasema, lakini watu wanagundua inaweza kufanya kazi nyingine. Bodino ya wagiriru wa dawa ni ifatie gukorwo igitafania miongorerio mahinda kwa mahinda, no undu uyu ndukinyanĩire kumana na unyihu wa maabitha, no ni moete ikinya ria kunyitanĩra na honge ingĩ cia thirikari. Tumepeana list ya ile madawa, ile maduka zimesajiliwa ambazo si haramu. So tumeambia machief, madio, manini wakipata duka yote hiyo kwa list wafunge, sio wangoje sisi tuende kule. Dawa nĩ gĩcunjĩ kĩa bata harĩ ũrigiti, no cituĩke kĩhumo gĩa thĩna kana ciakĩrĩrie thĩna ũrĩa mũndũ arĩ naguo ingĩaga kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩmwe makorwo marwarĩte kaũndũ kanini ta kahoma na matikwendaga ona antibiotics, no magathiĩ tondũ makora mũndũ ũrĩa ũtarĩ qualified nĩ amahe antibiotics, kana ona nĩ mathiĩ MindSys maheo antibiotics. Ũcio nĩ ũndũ mũru, tondũ dawa ici twatũmĩra ũguo nĩ gũthiĩ mĩrimũ ĩrĩa dawa shila treataga ikoro de correspond. And unapata pia hata kama saratani unapata watu wanaenda late, kuchelewa sana, yeah. So but kwa sababu umekuwa ukifanya nini, ukimeza tembe tu pale, yeah. Nini maramo paracetamol umeenda ukameza pale, kitu kingine umeenda ukaweka muscle relaxant. Muingi uri na itemi ria bata hari kuhanda wagiriru honge-ini rwa dawa na njira ya gutigirira magithie kugura dawa mekaguo kuma kuri aria mahetwo marwa na mathomeire wira uyu. Lazima famasi yote ambayo ni halali, kwanza ukiangalia kwa signboard pale iko na labda Blue Cross ama Red Cross ama Green Cross. Girifotera Inoro TV, reto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Egatho Wangui wa Mwangi, thaa mũgwanja na ndagĩka 21 twambe tũikĩrie no ndũgathiĩ kũraya, amu nĩ tũracokereria. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nipite ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811 *381#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ehagirira miari itari ya gwitigira Ngai tondu aria mekenagia na ndeto icio makiragiriria kwaga gwitigira Ngai. Twarora mubango uria Ngai atubangĩire ri ni tukuhota kwirugamirira na ni tukuhota kurugama. Ngai ni muriku na Ngai ni mugima, ndetereire kugerera Ngai ungi. Kiumia giki arahuka na warahure roho waku tabarĩra-inĩ ya rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1 naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Thauti igĩrĩ nyamũre rũcinĩ rũmwe rũtakariganĩra.
atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngufia nyingi no matuike kiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thi yothe kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini gaka ndirendio 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Acia mwanya ntwacokereria o ringi na ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera na tugithie na mbere ni ati mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua riu augite akwihotora guthiururuka bururi uri wothe niguo kwendia kioneki giake ya gukaruira giturwa gia president mwaka-ini wa 2027 iria mucemanio na ikundi ngurani cia athomi kaunti-ini ya Kirinyaga maugite riri ni ihinda ria kuhonokia bururi irima-ini riria uikitio ni thirikari ya Kenya Kwanza magiukirira kwambatira kwa ngombo hamwe na murigo wa magoti uria ukuithitio a Kenya. Mwandiki wa mohoro Boni wa Thuku ena ndeto ici. Kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo mutongoria wa kiama gia PLP Martha wa Karua acokete na mucii na niguo kuhe aikari a rutha rwa guthiururuka bururi-ini hamwe na kumauha munyite mbaru riria ukorwo akiendia kioneki giake gia ukahurana na giturwa 27. Karua ni okiriire thirikari ya President William Ruto ni kiraugite ati gukomba mbeca nyingi hamwe na kugathikira Kenya mirigo mirito ya magoti. Thirikari yatigiriragia ikobereke biashara na kona ciothe cia Kenya andu makibana ta magucia rera na andu magika biashara o mundu akiona kindu giake kana tikuri kwoguo tutingikorwa tugikoba imlesi. Augite ati aguthio na mbere na kunyitanira na atongoria aria angi nginyagia riria magathurwo mwa kurirukia bendera ya president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Ni ndamutuma niguo na ndingiukanjarie mugatigwo mukirikiria andu message na ndugu tugacoka tugie na proper meetings guku Kirinyaga kwoguo twi bamwe twi tayari na ni murona na kuria I'm convening na to convene gatwina my brother Kalonzo. Never have a chance now. This is widely known and recognized. And she was received popularly. Akekendiga atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni meranĩire kunyita mbaru itanya rĩrĩ rĩa Karua. Ndio wengi twarĩre anenyo hapa tukiuga mathekete atuĩke deputy president o yue mugiukira tugokira tene tene Professor Kagwanja ni marako matene aya tungiuga tunadhambi na Kirinyaga ya Kenya na ya East Africa tumirege inde mwere mwamire gora gukuthie andu ara me tonje ni sire mumekumukania aya ni uruko nyitirira Martha sisa wa sister kana ni atia ona kaba athina kukonge aregwo no gwito tomo bekura cio Ado-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nayo thirikari kuhetukira ministry ya urimi niranire kumurika mabata mothe ma arimi na njira ya kweheria broker aria makoretwo makihinyiriria arimi na njira ya kumagurira magetha mao na thogora wa igoto. Mwandiki mukaru ministry ya urimi Paul Rono augite thirikari ni kwarira mitaratara mirumu ya gutigirira ruhonge ruru ni rwe rugamia hamwe na mitaratara iria augite gukinyanirio ni guthima waru na ikunia ria kilo 50 handu horia ikoretwo igithimwo. Joel Kimani wa Njuguna arena ripoti ino. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Dagitari Paul Rono augite arimi a waru ni makoretwo makihinyiririo muno na njira ya kugurirwo waru na thogora wa raithi hamwe na ithimo iria ikoretwo igitiga arimi magitara hathara. Akiaria hindi ya muthenya wa kimabũrũri wa waru, Rono augite waru ni ikoretwo icangĩire na njira nene hari kuhunia bũrũri na gukuria utonga wa bũrũri.
So locally potato is the second most important staple food. I think in Kenya we need close to 3 million bags of potato every year. And our current production is 2.2 million bags. So there's a deficit of around 800,000 bags. But if we step up this crop, we are looking at 6 million bags every year to feed. Ohoro no augite thirikari ni gukinyaniria mubango wa waru guthimwo na makunia ma kilo 50 handu ha uria ikoretwo igithimwo hatari na githimo na gucungiriria hathara nene kuri arimi. I have seen, even when I was coming, that a number of lorries in this road and some farmers standing side by side on the road have already packed the potato beyond the 50 kilogram bags themselves. I'm telling you, this must stop, and it will stop, and it will stop. Ndeto-ini igie uhuthiri wa dawa cia tutambi, Rono augite thirikari ni gukorwo igikinyaniria uhuthiri wa dawa iria cieriga kurugamio kuhuthika bururi-ini, akirutira mukana mururu aria mekunyitikana magiciendia kana gucihuthira. Hizo pesticides yenye sio halali. Kama pesticides imepaniwa kwa nchi yote duniani, tumesema hapa Kenya hata sisi tutapana. Na tunasema kama kuna pesticide yenye sio mzuri na tumechunguza kama wa Kenya, kutoka next week tutapan 45 pesticides. Na tukitoa kusema pan tumetoa kwa Kenya, mtu yoyote akipatikana akitumia, sasa hiyo itakuwa laana. Handu-ini ha Inooro TV ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Gucerithirio gwa kigina kiria thirikari heaga mathukuru no nyihu wa arutani mathukuru-ini ma muingi ni umwe wa maundu maria anyitite miruhonge-ini rwa githomo mwena wa Naivasha maugite marahinga mathomo bururi-ini. Anyitite aya aria manyitanĩire na mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara kuhingura irathi njeru thukuru-ini wa Milimani tauni-ini ya Naivasha maugite ona mawatho meru maria mararehwo ni ministry ya githomo ni mabatie kumurikwo niguo arutwo matige guthing'iririo mathomo na muikarire mathukuru-ini. Ihinda-ini riu kigina kia NGCDF kiria gikoretwo gitumurite mawoni ngurani ni kinyitetwo baru na njira nene kuona ni giteithitie arutwo aingi gukinyaniria kiroto kiao gia kuona mathomo. School, mwalimu Mr. Anyanga, mwalimu wengine wote. Nikio turauga CDF ikiro in the constitution nigetha gutikanagie na mundu guka kumitharia tondu kuma riria yokire 2003 development ira yonekete ni ya CDF. Kwina gathina kauga capitation pesa itio kacio thairo kaire njerere mathina macio no turakimona na ni kuonania totongoria uri uri kuo utaramenya mathina maya tondu mambiririe gwika maundu mangi handu ha ku address ithomo. Ngacokia ngatho muno tondu irathi cio twarikia kuhingura muthenya wa umuthi ni irathi 4 cia thĩ 2 na cia igũrũ 2 na undu ingicokia ngatho ni ati ventilation ni njega muno na kuringana na ciana iria twina cio thiini wa grade 7 ni ciana nyingi no ni ndiracokia ngatho tondu space iria tugite nayo ni ronania ni gugukorwo kwina riera riega na mahinda mega hindi iria ciana citu irathoma. Ni kuri cukuru ingi irathi kaheo nginya ciringi 87 ukarigwo ciringi icio 87 kuma kwi national cigwika atia cikuri hau kana ciguteithia atia. So ithu ni turahoya muno muno mbeca ici cia NGCDF cikare thiini wa wabici cia ambunge na ikorwo na njira iria yagiriire nigetha cihote guteithia na ni tuonete cigiteithia na ni ituteithite ithui twita Milimani comprehensive primary school.
Nao aikari aria marigiceirie Parklands ni marorunganite kumana na waki wa nyumba njeru na iria marauga irakwo itakinyanirie ikiro iria ciagereire na kumaiga ugwatini. Aikari ya maugite mageria mao ma gwetha uteithio kuri honge iria ingirugamia waki uyu makoretwo makiringa ihiga riu makienda thirikari gwikana mituki niguo gutharamio ya aria merigireirwo gugaikara nyumba-ini ici wona ciarika na oho guthuri maringi na kinyi waki wa nyumba ciothe uria urathie na mbere mwena uyu. Now they've started excavation without permits, without authorization, and as we speak, it's causing a lot of havoc among the Parklands residents, especially along the Jalaram Road. Before that, we've had over 8-9 deaths in sites. As we speak, even construction workers are not safe. Beacon to beacon construction is illegal. And whoever is authorizing this from City Hall has to stop. Wameenda kotini, kesi iko kotini, bado hawaridhiki na kesi ya kotini. Kesi kotini inaendelea, wamefika kwamba uje kwa site wa mobilize vijana kazi wasimamishe, na hiyo ni kinyume cha sheria. Na sisi tumejimobilize kulinda mali yetu. Nayo farafara ya kuma gwa Kagema kuringa Karatu ituire iri muigwa munene kuri aikaria matura macio ona thengia ya mugukorwo mari na mihango mingi ya urimi. Ni fara iria aikari maugite ituire iri gitumiro gia teti magika campaign no riu mari na mwihoko amu waki wayo ni wahanjitie igatanywo kurika kwa ihinda ria mieri iri. Wero wa Mwangi ni wori na ripoti ino. Mururumo wa maragita faraini ya muigana wa Kagema kuringa Karatu riu niguo cokeria aikari ya matura maya mwihoko. Veronica Njeri uri ni muikari wa itura riria kiuga ati kuma riria bururi wegwatiire wiyathi maturagio na ciraniro cia ati no igwakwo. Hangi ni tukenete fiu tondu Ngai ari o mwena witu. Tweragwe gwakwo mande waria mundu ni mande iriku kaida mwirite ni iriku. Kwa ikarate no tondu ihinda ria Ngai ni ikinyure ndaigua ndakena igacoka ngari mwagura kindu ndungura kindu gatu no gurie kanyama tondu wagitona ukuru wiri ugathi mutunguru ithirwa ni nogire mundu akuo kanyama kare kuhocia uguo ugeka atia no ndiake ndiacokiria Ngai ngatho ni farendo ni ndiakuri ha ikirora miharia igenjwo iyo ni ndiamaka na ndeka na ritwa reithi ni gukena. Ni matura maria makoragwo na urimi munene wa kahua, mashani, mananathi na iria gatagati-ini ka urimi ungi. Fareno igitukaniriria kiharo-ini gia Karatu kiria waki wakio kirie kurika, aikari makiuga ati imatwirie na maithori. Ikuhingura muno makiria tondu twina thibitari, twina kiharo stadium, twina KMTC, twina mashani na indo nyingi muno nona bei ya muturire ni gucoka thi. Mwambia mamutigatigithirie Ngai amuhe hinya ucio uramuhire hinya wa kurehe iragita atwanegwa kundu iroka na igakuo guku gwito itigagikuo na nitugukena. Hĩndĩ ya guthurima waki wa Fareno mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Jiji Kagombe augite ati ni gutema itemi inene hari kwacirithia gukura kwa matura macio maria makoretwo na uritu munene na ni guserve matura ma Gacakatha na serve thibitari wa Karatu, serve kiharo gia Karatu, serve thukuru ya Darugu kana Ndombe na thukuru na kanitha wa PCA wa Ndombe na andu aria othe mehane serve githii giki kia kahua gia Karatu. Koguo ni fara very critical tondu andu ino ni economic route ya andu a Darugu magithie kuria Gatundu ino ni route iria mageraga na Fareno ni koretwo na thina muingi muno. Nikuririkana herega kugwa Nissan haha yukite gate njira gathio kuria rui na ikiuraga andu hamwe na guthie kwa magemio gwa Kimanga, fara ya Kiganjo Mumbu-ini guthie Gitwe na ya kuma Munyo-ini guthie gwa Kahata. Ni contract imwe na contract ya area igwaka fara ya Kahugu-ini wa Kimanga kwa magemio na Gathage. Hareo ni contract imwe neno. Na koguo mundu uyu gwitwo Hichiang wona uma haha ici ni kilomita 2 ci haha 2 km stretch no erari thina muingi muno kuri andu a itura riri kunyithania murimo uria na murimo uyu ungi koguo ni guteithia maundu meri andu mayuka guthakira kiharo kiria gia Karatu ni mari hotaga kugera faranja gatondu kuma haha waumira Fareno all the way nginya Nairobi ni kwega. Grifotra Inoro TV kuma Gatundu ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tugithie na mbere ni ati ikereka ria kana ria ukungwiri wa unduire wa Mugikuyu gatagati ka andu ethi
na riria rinanagio ta Gemi Festivals rirahaneka mwena wa Naivasha kuria muingi wambiriirie gwikinyia gukungwira. Mwago uyu ugukorwo kihanika thikũ 2 kirumaniririo au mwena ucio wa Naivasha kuma umuthi nginyagia muthenya wa rucio. Na gwa thaa ici tunyitanira na mwandiki wa mohoro Ani Ngige wa Nyamu atumenyithie uria maundu mahana mwena ucio. Ani aiko ni uranyamukira mwago kinyite ku mwena wa Vasha? Thengio muno Gitonga wa Wambui ndirakwamukire mwe kwemwe kuma gicigo kia Naivasha na haha ndugamite ni kiharo kiria gitagwo The Gardens na guku ni barabara-ini ya Moi South Lake. Na muthenya wa umuthi otoguo watariria mwiroreri wa Inoro TV ni ati umuthi na muthenya wa rucio miago yothe kana ngari ciothe kana barabara ciothe cierekeire guku gicigo kia Naivasha ni amu kuri na ukungwiri wa unduire wa Ugikuyu uria ukoretwo kinanio ta Gemi Festival. No umuthi kana umuthi na muthenya wa rucio ni ikereka ria kana na ni turonire ikereka ria mbere na ria keri na ria gatatu rigitwarithio na mbere kuria mwena wa Nanyuki o undu mwena Limuru. Na otoria murona thutha wakwa ni ati miago ni yabitie kunyita mama na andu ni mambiriirie gwikinyia na otoria rona mwena wakwa ni ati kuringana na mwago uyu kana kuringana na ukungwiri uyu ukoragwo gikungwira unduire wa Mugikuyu na kwoguo unduire wa Mugikuyu wambagia na uria mundu ekirite na guku andu aria marekinyia gwiciria ni marakenyitite memo wega na magagikorwo magikira kuringana na unduire wa Ugikuyu. Na ndirenda tunyitanire imwe kwemwe na amwe aria mokire guku gukungwira na ni turona ni andu anini muno kana aria tunanagia ta Gen Z na ni megukorwo magitwariria kuhiriria haha makorwo magitwariria hihi na magitwire mwago uyu kana maumire kuna niki maratanya gukorwo maki experience kana makiigwa thiini wa mwago uyu. Uhoro waku no twire umite ku no twire ukire guku gwika atia na ni matanya mariku uri namo? Njitagwo Jeni wa Jiko wa Ndia nyumite itura ria Kamandura mwena wa Limuru. Kuu nikuo nyumire o Limuru ngina ndoka haha niguo menye Ugikuyu witu haria twaumire na kumenya cama wa nyimbo iria ciinagwo hau gatene-ini ndi uku thiko 2 na expectations yakwa ni tumenye mitugo itu na mikarire ya Agikuyu twita Gen Z na makiria muno ona millennial tondu ithuĩ ni ithuĩ tutamenyire Gikuyu gitu wega uria gibatie. Hihi we ni uwe kwaria Gikuyu na niki kiu kiragutindika ukaigwa no nginya wende gwikinyia mwago-ini? Ni njui Gikuyu wega muno na njukite guku niguo menye uria kiahianaga menye hote kumenya uguo camocio wa Gikuyu giki gitu niguo tutige gute haria twaumire na tuikarage tukimenyaga haria twaumire. Thengio muno tunyitanire na mwiroreri ungi kuhiriria utwire maritwa maku na kuria umite na ni maundu mariku uratanya na kana hihi wanathie ikereka ringi ria Gemi Fest? Sagwa Wairimo wa Kenywa na nyumite Nyeri. Ndrakena muno gukorwo igongana-ini riri ria Gemi. Ndakorwo 3.0 and this is my second one. Uratanya maundu mariku kuma igongona-ini riri ria Gemi Festival? Guthii na mbere na ku appreciate our culture na ku appreciate nyimbo cia Gikuyu because we really appreciate nyimbo cia other musician but riri ni opportunity ya kushimenya makiria ku enjoy. Yes. Hihi ukirora ri ni urona ta hakoretwo na gap kana gatithio gatagati ka unduire na maundu maria maroka kwa ihinda riri? Ni hakoretwo na gatigio and Gemi ni opportunity itu ya gucokaniriria unduire because they have really tried na no ndimere mathie na mbere na gwika uguo nigetha this generation iria turi na generation iria iroka tuthie na mbere na kumenya unduire witu. Ya muthia wina itanya ria kunyitanira muthenya wa rucio kana no umuthi tu? Yes ngakorwo ku muthenya wa rucio. Thengio muno Gitonga wa Wambui. Acio no amwe aria mekinyitie guku mwena wa Naivasha na ndirenda imwe kwemwe tunyitanire na mwendia thiini wa ruhonge rwa View Travel ruria rukoragwo rungu rwa Royal Media Services na ni turona guku aigithia kana andu aria mena mawira kana andu a wendia mena mieke mega ya kwendia ni tondu andu aingi ni mekinyitie gukungwira unduire wa Ugikuyu. Labda unaweza tuambia na majina yako na utuambie haswa ni kama incentives gani mnapatia wale ambao wamejifikisha kwenye eneo hili? Kwa majina naitwa Felix Musa, natoka kampuni ya View Travel na ni kampuni ambayo inafanya travel kwa tourism, kwa events, hadi kwa corporate na biashara. Na leo tuko hapa Ngemi kusherekea Ngemi which is a cultural event. Na kama View Travel tuko na wageni wengi ambao tulileta hapa
as part of kwa mahoteli wenye walikuwa wanataka kuja kuattend event. The event yenyewe is a very successful event ukiconsider ime happen Madaraka weekend, na hii mji wa Naivasha umebenefit sana because through hii event utalii wa Kenya wengi wamekuja hapa kwa utalii, na hapo ndio mahali View Travel tulikuwa kusaidia. So tulileta wageni wengi, tumewabook kwenye hizi mahoteli, na ukiangalia kama sasa most of the occupancy in Naivasha imejaa. So yeah, hiyo ndio kitu imetuleta, and not only that pia kuparticipate ngemi na kusherekea ngemi 4.0. Labda mwito wako kwa wale ambao hawajaweza kufika kwenye sherehe hii? Hizi events zinakuanga mzuri sana, zinakuanga mzuri especially for cultural exchange na cultural learning. So wale wenye hawakuweza kufika ama hawakuweza kupata tikiti, kutakuwa na another one, na please make time. Not only unakuja event, pia una support na unapata time. Kuna wageni ambao watatoka hapa, maybe waende Lake Naivasha wafanye boat riding, wengine wanaweza enda hapa kwenye park, wengine wanaweza hata fika Nakuru ama Elementaita wafanye game drives. So it's a wholesome event, na especially kama imeletwa kwenye mji nje ya Nairobi. So it's something very good. It's a family friendly event, na watu mimi ningependa encourage watu wa take advantage, especially kama nizi weekendi na attend these events. Thank you so much. Gitonga wa Wambui, uguo niguo maundu maikarite, na ngwiciria ukiuma ukirikia guthoma mohoro ni ugukorwo kiharuruka mwena uyu wa Naivasha, na tori urona ona ni nyitanire na aria maroka gukungwira unduire wa Ugikuyu na nyambitia na ngofia, na tukiuma haha ndirathie gwikira matonyo ma Ugikuyu kana matonyo maronania Ugikuyu no kinyamukira kuma gicigo kia Naivasha. Guku ni kaunti ya Naikuru, na nie njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Egatho Ani Ngige wa Nyamu ni gutucorera mbica ya uria maundu mahana kuu mwena wa Naivasha mambura-ini macio ma Ngemi Festival, na gakobia kau ni kega muno. Ona ni kitenge giakwa ni nguhura bathi nigetha ngorwo ngiingira mwena ucio wa Naivasha. No tugithie na mbere ni ati Tamara Blessing Kafura oragirwo na njira ya unyamu thutha wa kunyitwo kia hinya. O ni kuringana na mwaria wa family no akiaria thutha wa uthuthuria wa mwiri uria utafanitio nyumba-ini ya kuiga miri ya Nyeri Rifaro na kuo thukuru-ini wa Juda kuria arathomagira. Tamara agwetetwo ta mwana urari na kio muingi na atongoria magithingiriria kihoto kia mwana ucio. Theuri wa Mbogo niwe wina uhoro uyu. Blessing Kafura akuire thutha wa kwaga riera ni kuringana na uthuthuria wa miri uria utafanitio nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Nyeri Rifaro. Jacqueline Rogorukagu uria ni mwaria wa family augite kuringana na ripoti iria mamukirite ya uthuthuria wa mwiri wa mwana uyu kuri na uhotekeku Tamara ambite akahamwo kimwiri mbere ya oragitwo. Na ni no njuge 10 kuigana kana igana kuigana uria kweragwo niguo tuona kwahanikire, na tukahoya kihoto kwi mwana uyu witagwo Tamara, tondu as much as ndienda kuga maundu maingi mwana ucio ni akuire ruo, na ruo ru tutikareke rurire, tutikareke Tamara kiriro kiria aririre onako tutiakiguire muthenya ucio ni tukigwe riu. Kwa thukuru-ini wa Juda kuria Tamara Kafura arathomagira kiriro na maithori nicio iguthamakaga gongona-ini ria kiririkano ria Tamara Blessing Kafura. We shared together. You never said I'm leaving. You never said goodbye. But only God knows why. Arutani hamwe na arutwo magwetete Tamara ta mwana mukeni mwendi thayo na uwe kuiga urata. Arutani makiuga Tamara urari mwana uranyitaga maundu na ihenya na ni morirwo ni mundu wa bata. Her positive qualities like kindness and love towards her classmates. Her absence has left a void that will be deeply felt by everyone, especially her classmates and the teachers. Mwene-ini wake Reverend Cyrus Wachira orite thirikari itigirira kihoto nigianira. Andu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yandikite arutani ero anathari matanyihire 400 na hari acio arutani 191 mandikitwo ta aruti wira wa mweri. Kaunti ya Naikuru iri na ciana cia nathari 65,000 na beno iri nene ukiringithania na muigana wa arutani. Robert Wamaina ari no horo makiria. Arutani aya mamukirite marua ma wira kuma kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru igongona-ini riria rikuhumbitwo riri ni gavana wa Naikuru Susan Kihika. Kuma ndandikwo
guku kwa county muturire ni ucenjetie mundu ndari na fia ya gugafutwa rucio koguo nasema ni heko kwa our governor. Lakini saizi wakati tumeajiriwa na kukonfirmiwa tunaweza kulipwa mshahara vizuri, unaweza enenda hata kwa banki, unaweza chukua loan na unaweza endelea na maisha yako vizuri. Governor Susan Keheka nera commission 497 teachers into the public service. Gatagati kao kwina 191 aria mararikrutirwo in the current financial year 2024-2025 on permanent and pensionable terms. Ni wadekani uria gavana wa Naikuru atariirie umanite na kunyiha kwa arutani aya riri namba ya ciana. Ratio ria yagiriire gukorwo ho ni mwarimu umwe ciana 25 no ru kwi kumwe ndirathie ngakora ndina mwarimu umwe na ciana igana ria 75 uguo kona hau handu ha mwarimu umwe hagirwo korwo na arimu 7 nikio turathi na mbere kuongerera arimu kuma make makorome permanent nigetha makorwo ginya ni makaritaya mari arimu aguku na mahote gukorwo na welfare njega mishara miega nigetha mahote kurora twana twitu. Ciana ici nini ri ona ni ukoraga muno maita maingi ni ikeneragira muno mundurume agimathomithia tondu mwonaga tari o ithe wao ari ku. Namba ya ciana cia nathari kaunti-ini ya Naikuru ithiete na mbere na kuongerereka kuria mwaka muthiru yaumire ciana 58 nginyagia ciana 65. Enrollment ya ciana ni yongererekete ni undu wa feeding program yo ya lishe na mama. Thai ciana cirari 58,000 tukiambiriria na thaici cicutite to almost 65,000 tondu twina ciana 64,924 na mashukuru mangi mahingitwo ni kwaga ciana riu ni mahingure ni tuongererekete na mashukuru 65 more schools have been added, have woken up ni cihokete riu na tene ni ciahingitwo ni kwaga ciana no ni undu wa kumaheirio cukuru na kuongerera arimu riu ni irafufuka. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ngatho Robert Wamaina. Twambe ikirio ringi no ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wegwatire broti ogiaka mucie waku wa guikara kwa Zuri Springs na Adam Capital. Broti ici cie kilomita 7 tu kuma Juja tauni, barabara-ini ya Juja guthie Gatundu. Either neka urenderio ciringi milioni 3.3. Ambĩrĩria na kuriha deposit ya ciringi 990. Icio ingi urihe o muthenya, o wiki kana o mweri kwa ihinda rĩa miaka 10 hatari stress. Na warikia kuriha broti yaku ucokerio 330 guaranteed. Nĩ ũndũ horo makiria hura 0111 053 723. Zuri by Adam Capital. Own with ease. Irio to githeri. Guess what? Tumekana fi ni twakinya. Anguka na. Oh, hoduraina musie. Akufaju. Akila mtu hapa ndani. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish tumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukako na woko huo. Mwena wa 254. Ne dashi mwaki. Go that 10.
each and every Saturday shiko hada dinashara na nudhugo kwa session your number 1 TV station. Karen, rekia wero to die. Mutumia wa Joma ni woragire mwiretu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Muragire esiu mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokana na gavana. Nie na tutingicokana. Na omwe wao arageria uria ngigirira urio ngikigetho kiu. Twena wira wa bica cianyu na Lea rira mwari Dubai. Ehi kwi mundu ukamenya Lea ari muoyo na uma weyumiria atwenda gutuika mutumia keri na nima niwe woragire Lea. Kiama ni mwana wa brother yako. Kihoto ni gikonekana. Wacokereria o ringi na tuthie na mbere. Thina wa meciria uthiete na mbere na gutuika kigiriko kinene kuri aingi muingi na atongoria magithingiriria thirikari kuongerera ceceni cia gutangikira mathina maya matura-ini. Uhoro wa kumakania andu aingi aria mari na mathina maya matiramenya mari namo na muira mundu emenye agakorwo eigite hatikaini nene muno makiria. Wero wa Mwangi ni wale na ripoti ino. Makiaria hinde ya gikaro gya kurunga ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria ceceni-inĩ ya Ambassador Wellness Center mwena wa Juja, anyitite miru marauga mathina ma meciria ni mathita na mbere na kuongerereka na kuiga aingĩ hatĩka-inĩ. Mweno nĩ rarehwo mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Gũkũ nja kwĩna thĩna wa mbeca, kwĩna thĩna wa mũikarĩre, andũ matiramenya aciari aitũ amwe matirahota gũikarania na ithuĩ wega, matirahota andũ nĩ merutanĩirie mũno kũruta wĩra ro magĩetha mbia. Kwa mental health haichagui, si ya mtoto, si ya baba, si ya shosho ama si ya haibagui miaka, haibagui sura, haibagui viumbe vile unakaa. So ningesema kwanza many things are contributing into mental health. One being stress, the most common one. Other things are propagated with the situation back at home. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ Gacaja wa Wachira akiuga atĩ moritũ ma mũtũrĩre na mĩikaranĩrie ona mbeũ njĩthĩ kwenda gũtonga na ihenya nĩ maũndũ mathinĩkanĩtie aingĩ ndawa-inĩ na kũnyitwo mĩgwate nĩ ciothi cia kamarĩ. Ciana nacio nĩ cihenereirio mũno na kũu nĩ ũhoro wa gũtonga na ihenya, ũhoro wa gũtuĩka matiraiganĩra na kĩrĩa menakĩo, ũhoro nginya wa kũgũtara, na maũndũ maya mothe nĩ maroka makanyitana magatwara andũ ndawa-inĩ cia kũrebia. Mweri ũyũ ũrĩ wa gwĩcũrania cia thĩna wa meciria, mũtungatĩri Phyllis Gĩthaiga kuma kanitha-inĩ wa GOA Magomano Juja akiuga atĩ he bata ona mũthutũkanio ũrĩa andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria makoretwo magĩtũngio thire na matigagĩkuonio tarĩ kwĩremwo meremirwo mĩtũrĩre-inĩ. Oke twĩre makanitha tũma-challenge na communities, reke tũtige kũmaikia na kũu nja, ona angĩkorwo nawe no mwana waku ndũngĩmũte, kwĩragwo mwana mũciare ndateagwo, na kiugo kĩa Ngai kiuga twĩtĩirwo utongoria nigetha to restore peace na thayũ wa mbere wonekaga thĩinĩ wa meciria. Koguo twĩna wĩra wa kũruta. Gũkĩrĩ ũguo thĩna ũyũ wĩrĩkanĩte no ũnyite mũndũ o wothe. Jane Wanjiru ũrĩa ũkoretwo ũkĩrigitwo thĩna ũyũ akiuga atĩ kũrĩ na mwĩhoko wa mũndũ gũtorania. Also in career addiction na nĩndahotire gũtoria nĩ ũndũ wa gũthiĩ programs-inĩ na gũthiĩ rehab kũrĩa ndahotire kũmenya na program ya 12 step program. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na tukiingira iharo-inĩ nĩ atĩ kocha munene wa timu ya bũrũri ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ Beldino Demba nĩ arĩkĩtie gwĩta athaki 23 arĩa maratanywo kwambĩka kambĩ ya meharĩrĩria mbere ya ngũcanio ya kĩũrata na timu ya bũrũri wa Morocco wa kana kiumia gĩũkĩte. Marĩkĩtwo wa mathako Captain Festus Lango ena ũhoro makĩria.
Kocha Beldin Odemba nĩ arĩkĩtie kũmba timu ya bũrũri ya athaki 23 arĩa maratanywo gũthaka ngucanio ya kwĩnora na timu ya bũrũri wa Morocco ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩharĩria mbere ya gũthaka ngucanio ya raundi ya mũthia ĩrĩa nĩ ya gwetha tigiti wa gũthiĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON cia mwaka ũkĩte. Athaki arĩa metĩtwo matongoretio nĩ magolkipa Anedi Kundu na Vivian Shionzo, gũkũ kipa namba 1 Lilian Awor akĩaga gũkuruhanio kuona arĩ bũrũri-inĩ wa Romania na kĩrabu kĩrĩa kĩratanya kũmũgũra. Rũhonge rwa ũrangĩri rwĩna Lea Andiema Phoebe Akech, gũkũ Captain Dorcas Kobe agĩcokereria thutha wa kũhona nguraro. Angĩ arĩa makuruhanĩtio nĩ Tabitha Amoit, Janet Mumo, Ruth Ingoti, Enes Mango na Vivian Nasaka. Athaki a gatagatĩ wa kĩharo nĩ Diana Wachera, Martha Omunyolet, Cheryl Angachi, Fasila Adhiambo, Lavenda Akinyi oro ũndũ ũmwe na Corazon Aquino. Rũhonge rwa ũguĩmi rũgatongorio nĩ Mwana Halima Adam, Emily Moranga, Violet Nanjala, Jendrick Shikangwa, Elizabeth Wabui, Faith Mboya oro ũndũ ũmwe na Tumaini Waliaula. Timu ĩno ĩgathaka na timu ya bũrũri wa Gambia mweri wa 10 mwaka ũyũ harĩ ngucanio ya raundi ya mũthia ya kwĩgwatĩra tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON iria igathaganio bũrũri-inĩ wa Morocco mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Nao athaki a timu ya PSG ya bũrũri wa France mĩaraho ya ira nĩ mararikire meharĩrĩria-inĩ rĩrĩ matanyĩtwo gũthaka ngucanio ya final na timu ya Inter Milan ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ. Ngucanio ĩno ĩgũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Allianz Arena bũrũri-inĩ wa Jerumani. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ timu ya PSG ĩrathaka gĩkĩro-inĩ gĩa final kĩa mbĩtĩka cia UEFA Champions League, kuona nĩ ĩrĩga gũthaka gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2020 na ĩkĩhotwo na bao 1-0 nĩ timu ya Bayern Munich. Nĩguo ĩgwatĩre tigiti wa kũingĩra final, PSG yaikirie nja timu ya Arsenal na mũigana wa bao 3-1 thutha wa mĩkondo ĩrĩ ya gĩkĩro gĩa semi-final. PSG matirĩ na mũthaki ũrahonia nguraro o yothe na megũkorwo magĩetha mweke wa kũinũkia gĩkombe gĩkĩ rita rĩa mbere. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa Inoro mĩaraho. Ũguo nĩguo bũrũri waku ũhana. Kũrĩ we watwĩrorera na arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Gĩa na mĩaraho mĩega oro hamwe na thigũkũ njega ya Madaraka, nĩ rĩakwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Wambũi.